Good morning, ohoro waku ngacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui ngakikwira Ngai ni akwendete muno makiria na ngikorwo nduri muoyo nirio angikoretwo arikanitie nawe tiga gukorwo ugikua ngoro ati tondu kuri maundu matanathi na mbere wega ati kana wi murwaru ko wari urware no kue ungiakwire tene wi muoyo tondu ni arenda gukuhonia we wi muoyo tondu ni arenda gugutongia we wi muoyo tondu ena maundu mothe akuhaririirie ndangiumba kindu nigetha akorwo akihotwo no kiria gikoragwo gikiuru ni ati ni ithui tuhotithagia Ngai gukiria na mihomu ugaikara thi tondu ira ni urathiri uretha uraga Ngai agagukiria na mihomu ugacoka ukauga ni murimu uyu ni ukunjuraga riu ri agiko Ngai ni agukiririe we na murimu ucio indarenda gukuhonia ndugitekie ngoro-ini yaku ni ukuhona ndugitikie ngoro-ini yaku ati wira wanyu waku ri uthukite ni ugukira ndugitikie ati maundu ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu tondu ndangigukiria nigetha akuherithie na Ngai ndaherithanagia tondu ti wa iherithanio omothe thiini wa studio twina ndagitari twendete muno makiria enyathio nenguko nigetha twariririe maundu maingi na tondu ni ndagitari waragiriria maundu maingi omothe ni twagarura ikinya tuma twariririe horo alsas na nigukoretwo ndakwira no ni kuhutia hanini tukirikiriria no thiini wa gatheti ya The People Daily karatathi ka mbere gatheti iria ikoragwo ikiheanwo hatari marihi na andu mokiraga utuku muno gukorwo magigukuhaririria uthuthuria wa ndeto ici tondu twakionire ndwagirire gukorwo ukienderio mohoro na ni ithui tungigeikara haha tukurihagia uria turagikwira itiuru na nikio gatheti ino iheanagwo guothe ing'aratu nene na iheanagwo na ihenya muno kuri andu aria mokirire tene kiuria tukwaririria why infertility is haunting young men ati mbeũ njĩthĩ anake anini aria magire gukorwo magietha twana ni mena thina muingi muno maya gukorwo na thina muingi na ni wabitie wao kwaga gukorwo makihota kugia ciana muno andu aria metwarithagia baithikiri kana kibikibi andu aria makoragwo me kundu kwa welding na muno mifuto yo murekira tight ati mundu ahomwo ni kamufuto ni undu wa fashion na ni ciana ororaga icio ni maundu maria tukwariria na ndagitari Ndi mwega ni ndiyumiriirie na kwiragwo ta mwana wa kahii niguo ndio mwana wa mami witu niguo na nyambe gucokeria ngatho at personal level ni undu wa inspiration kuhe andu mwihoko niguo kuhe andu motisha kuhe andu gitumi gia kwenda muthenya uyu wagire no tuke niguo kwira andu atiriri ona korwo nduraigua wega ri uraigua uguo o toria nyamu ingi kana kindu kingi ona muti ungiigua utari mwega na uraheo chance ni Ngai wagire niguo agikorwo hari kindu kirakugia ri kamenya kwi mwena uyu ungi wakio riu inspiration iyo ni njega muno I'm excited I'm very happy thank you gacokia ngatho gucokerie ngatho na njokerie umemerekia uyu wa Kameme TV niki ni tondu Kameme TV eike tu thiini wa region noyo television iria ikoraga andu kwao mugunda imagine ikoraga andu kwao nyumba ya irio ikoraga Wanjiku akiruga niguo nio ikoraga mundu gwake bedroom tariu ndiakigwa ni wanjenjerio kwenda twarie cia bedroom na ihenya na riu ri na ndona gatheti ya People Daily niguo ndona iraria uhoro wa kwaga twana na turi hahuku muno kwanza gitaro gitu gia Central ni uhoro wa ma there is no gainsaying about it is not a lie at the population ni ituri no kuharuruka raharuruka na riu ri tukiugaga ati mutumia wakwa ni agire twana riu ri is that true ni uhoro wa ma ati mutumia ni agatwana wike ndaigua tari horenda kungeria niguo ndirenda kuria tiriri niki kiratuma maundu maya makakorwo makioneka niki muno Central kwina thina ucio tondu tuonete andu makirurungana Murang'a tukona andu mararurungana na guku ati athuri ao gutiri undu mekaga na muno ciana riu kuringana na uthuthuria wikitwo ati ni ati andu anini ni maya gukorwo ni mabetie na maya gukorwo kwina thina munene wao kwaga ciana athuri anake ti athuri andu aria hote muno ri ni anake ona ti airitu airitu turamakania ndawa ici cia e-pill family planning itari na mibango miega no anake ri ni unduire wao macenjetie na nio marakorwo me responsible for 50% half
nuthu ya kwaga ciana na kwaga kuongerera population ni anake unaitwara. Number 1, tugacenjia mitugo tugatuika andu matari na mitugo ya unduire, na hindi ciothe ungikana te unduire ungikana tuika uria mugikuyu ekaga ugerie gukobia muthungu kana muhindi kana mucaina kana onogerie gukobia riu ni tuge ona guku gwitu ugerie gukobia uria barugia mekaga kana uria aikamba mekaga we ni wagwa niguo no kugwa kirima kiriku muno tondu ungiaga mitugo kwambiriria na mitugo ya hariri na kio ndauga tune kara anake aitu ri mambaniriria na njohi rucini ri ati ni kuhingura roko ri na ni aingi na rutitiga kumakania ni ngoragwo muthitari wa mbere niguo kuga hey kudi gitu twambiririe tugaga kasoba chapa kazi kasoba chapa kazi na tugitwarithia muno njo rathekera tondu no nguga no Murang'a yambiriirie definitely ni ithuĩ twambiriirie na mai mutirakĩirwo nĩ mũkũheo na huwezi kuchapa kazi bila maji ndio nikio tugaga atiriri icio clarion calls citũ ithiaga inyitanĩte ndũngĩhota kuga atiriri no wĩra tu na gũtirĩ maĩ na maĩ ona avocado ndũngĩhota gũkũria ũtarĩ na maĩ ona mĩciri ĩrĩa tũtwaraga Rũraya ndũngĩhota gũtwara tũtarĩ na maĩ sawa nĩ tũrakĩoire moko igũrũ ya maĩ aya rĩu maĩ nĩ maitũ na rĩu rĩ amũririkanage atĩrĩrĩ thĩinĩ wa taũni ta ĩno ĩrerwo ĩna andũ mirioni 5 rĩ no ũkorwo 2 nĩ cia Murang'a na ndũngĩkorwo na kũrĩa wĩ mũng'aru no guku ni urarihio tũthiĩ thĩinĩ wa tondũ nĩ njũĩ maĩ nĩ maitũ bas tũke haha harwerwo atĩrĩrĩ kasoba chapa kazi kazi gani ona ya mũgũnda ona ya mũciĩ ona ya hwaĩ-inĩ ona thutha wa thaa 5 ukiwa ũngĩkorwo ũtarĩ soba ona hiyo kazi ya kupata watoto huwezi chapa koguo ri turauga atiriri anake aitu matigane na njohi ri reduce the total amount of sperms total amount the count ni inyihagia hinya wa undrume na mbegu cia kiundrume straight iyo ti kugerana gukana na guku njohi kiga kiu kiringagia kiu githiaga mbegu ri na tugucita iwaru ri for the sake ya gugikorwo ni muthenya ri itingiruta wira wega iwaru itirutaga wira wega he mundu muriu ona to njohi iyo ya kumikumi kana ya tubagiti ona tiyo ya guthimirwo ona gwiciria ati ni ukunywa njohi ona njohi no njega no ihitukitio ri gutire njohi njega one no njega one no kona theru muno ri irerwo ati ringitio miaka 20 ri finally no njohi he mundu nie ndiekire literature tondu ndakiri mu scientist no he mundu ndathomirie horo wake literature wi ngumo muno witagwo Shakespeare augire atiriri njohi ikaga uguo igagutuma uigue thuti ya giko kiu kia wendo but it takes away the action wathiere nä tå mire å gä na mä aki ona nä å thomithirio atä atä wagå njirå rä tå wagå tha tå tatå tå narä atä wathiä kå rä a rä nä hä ndä å kå hota kå gä a mwana må no in the contrary må ndå acokaga kå menya rå cinä atä mararä na wairimå it takes away the action rä u ä yo nä physical kweheria gä ko number 2 nä kå reduce total sperm count number 3 nä tå maga må ndå agä twana tå tarä tå kinyaniru tå tarä na ciäga ciothe nä kä o kuona atä rä rä ona the number ya andå arä a matarä na ciäga ciothe rä na andå arä a mena cleft palate rä na andå arä a å raigua mena må rimå wa higo rä na tå rima twa ngoro rä nä kuongerereka ireka atä irongerereka nä twehere hau ha njohi na mbeũ ĩngĩ mĩrĩre mĩũru na nĩ ngwĩraga maita maingĩ o gwakĩa o gwatuka ngakwĩra niĩ ngoragĩrĩra mũndũrũme ũkũrĩa atĩ agũrire chips
iria irugĩtwo na maguta mekĩrĩtwo maguta ma transformer nĩgetha ithakare ngagũkora ũgĩtheca ũguo handũ ha gũtheca mũraru ũhoro ũcio witũ wa kũrĩa irio iria twagĩrĩirwo nĩ kũrĩaga hau nĩho nyuma ngiuga o tradition wa Gĩkũyũ atĩ rũcinĩ Mũgĩkũyũ agũthaga kĩihũri kĩna ũcũrũ na akarĩanĩria na ndanuko kana akarĩanĩria na irio mĩkawa-inĩ ciĩtagwo mũrang'a. Rĩu ndanuko nĩ ndũ. Ndanuko nĩ rĩrĩ nĩ marigũ either nĩ ma mũraru kana nĩ ma mũtore kana nĩ ma kĩganda iria ciatanukagĩrwo twana ke njoke hau kana ka mũndũrũme gatanukagĩrwo marigũ gagatanukĩrwo marigũ nĩgetha ona iwaru rĩ cinenehe na igĩe hinya. Mũthuri wa Mũgĩkũyũ rĩ traditional rĩ aigagĩrwo meru na ndĩrenda mũcoke hau aigagĩrwo meru itara kana o haha thome haha rũri akĩingĩra rĩ hakoragwo na meru wona nyua cũrũ kana iria imata acoke ahũre bakũri kana gĩkombe tondũ bakũri rĩagĩcokio iroka kana ahũre kĩihũri kĩna ũcũrũ. Mũthuri ũcio nĩ wa atumia ana na o mũtumia na ciana 7 koguo na ciana 28 nĩguo na ciothe wacirora rĩ nĩ cia kibe nĩguo nĩ cia mũndũ ũyũ ũmwe mĩrĩre. Koguo rĩ ĩyo nĩyo namba 2 mũrarĩa kĩ na ndĩraikara ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ na we nĩ wendete mũno gũthakia nikio na nĩ mwanjĩra ũrĩaga avocado muona nĩ ngũthiĩ public ona nĩ nguga haha tondũ ndakwĩra ũthiũ ũcio waku ni ũrĩa ndagũtigĩte anga mwaka ũcio ũngĩ it has improved, it is younger. Rĩu rĩ wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ makorobea ma Mũrang'a. Congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. Kuria indo icio traditional nĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ makorobia rĩ mbegũ icio ciĩtagwo njũgũ karanga rĩ mbegũ icio ciĩtagwo macadamia rĩ mbegũ icio ciĩtagwo ciana gũkũ coast ciĩtagwo korosho rĩ iratanukwo nĩ everybody else in the world. Yes. ona ndũngĩciona ona itirĩ kuo Mũrang'a cia kũigana ciothe ithiaga Rũraya. Nyendaga mũnjĩre atĩrĩrĩ ithiaga Rũraya kũnoria magui ma Rũraya nĩ tondũ nĩcio cina hinya wa ũndũrũme kũrĩa marigũ kũrĩa makorobea kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo macadamia kũrĩa njũgũ karanga ta rĩu na gũkũ gwitũ rĩ mĩgũnda mĩingĩ ratuo macani nĩ andũ ana gũkũ western ndigũmeta marĩtwa na kĩmũndũ kĩu wakĩrora gĩgĩthiĩ na njĩra ona kĩrĩo maciarĩte mũno gwitũ ũkonaga twana rĩ ndũngĩona pedigree tondũ kĩna mbeca nĩ kĩrethamba gĩtiranyua njohi nĩ kĩrarĩa macadamia nĩ kĩrarĩa makorobia koguo mĩrĩre nĩyo namba 2 ke tũthiĩ namba 3 mĩhumbĩre ndĩna inyua nake kũroka kĩũndũ ta mĩaka ta 10 na kĩndũ mĩthiru kũrarehwo nguo ndiũ kana nĩ kũrĩa nguo cia jean ciaumire ndũĩ kũrĩa jean ciaumire nĩ nguo yaturĩtwo deliberately ya andũ arĩa menjaga mahiga na gũkũ rungu ta South Africa ta andũ arĩa menjaga coal andũ arĩa menjaga indo kũndũ rough na gũkũ rungu rwa thĩ gwĩtuĩka madesignĩrwo gĩkuo gĩcanvas ona gĩakiritwo nĩ mahiga tirataruka ona gũtuĩka rĩu mũratarũra deliberately mũroya acid mũgacina kana kanyũi mũgakaha atĩ nĩ fashion. Initially kĩambĩrĩria kĩa nguo ĩyo yetagwo jini yarĩ ya mũndũ ũrathiĩ kũndũ rough. Rĩu ũrona mũndũ ũroka obici na jean mũndũ ũyũ akahũma ciĩga ciake nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu na ciĩga icio itiĩtĩkĩrĩtio kũhũhũmwo nĩ ũrathekerera ona cia airĩtu itiĩtĩkĩrĩtio kũhũmwo gũthiaga na jean nguo ĩyo ndirauga itigekĩrwo no itige kũhũhũma itige gũtuĩka igucirie tondũ Ngai na ndikoragwo ngĩaria ũru ngoragwo ngĩaria ũrĩgĩtarĩ na ngaria mĩaka kĩmĩaka augire atĩrĩrĩ iwaru
cigwo kuraya na mwiri uyu ungi na igicuhio cia indo cio ona cia ng'ombe ona cia thenge ona cia tunyau ona cia ngurwe ona cia rwagi iwaru ikoragwo ci njuhu ni tondu turenda atiriri process iyo ri itagwo spermatogenesis ndikwenda mutindane na githungu kiu no ni kiugo kimwe ikinyitanitio ciugo ithatu sperm to genesis na genesis ni kwambiriria wona waria ikorobia no tanuke tunyamu tu turetwo macadamia tutatu tuna no coke urie marigu ni wekera raw material cia guthia raw material yo yagwo ni mwiri igaikurukio kuria iwaru-ini yatwarwo kuo ri igakora hormones ya mbere iria iteithagiriria muno ri itagwo testosterone no uhote kuga testosterone testosterone aha tutikiuge handu kuga tutikiuge ciondo-ini one ciondo kuria kiondo ndui nikio gikuite kiondo kina waru ketuge na githungu nigetha tukorwo na riri nigetha matu understand tondu ni jone makinyite standard 3 4 scrotum ri ni kiondo niguo no thiini wa kiondo ukikuite ki waru ci hau icio nicio turenda go supply icio nicio tutirenda ihinywo na ti ithue ni Ngai uria wombire mundu ta mundurume keturutia riri kana na ndakwirire hindi iyo ingi twari nawe haha kana ona gakairitu mukohanirie mwakohania gekira rugari na Ngai tigwendete aigite indo icio na nja no ta koya iniurui kuritua rina guku mumero ukahithania iniuru na nirio rirendo rigucie ki riera ni ta koya matui ukamekira njegeke ukamahitha ndauga atiriri nigetha spermatogenesis yoneke hena hormone na hena irio na itige kuhohomwo tondu ciagio rugari hena temperature kegohe kaundu kenjuge kaundu andu meciragia atiriri kuruga ngimari ni gutukania mai na mutu abana there is a lot of science ungirugirwo ngima ni nduriri imwe matokoyanagia ta ya ngunja gutu nduriri iria ingi irugagwo mundu kilomita imwe akamenya na he handu hararugwo ngima turageria kuga atiriri kuruga ngima ni science kuruga sperms ni science kuruga Ngai guthondeka sperms in the process of spermatogenesis ni process na niendaga temperature ona kuruga ngimari ni kwendaga ki temperature kogwo itiendaga kuhiuha muno na ingihiuha ri kaingiturwo ihiuhagio niki number 1 mundu ageciria atiriri tucoke ha mitugo ati nie ndi wa goro muno ndithiaga swimming pool na swimming pool yakwa irikoragwo na mai mararu na haku no wagwa uyu nake uturaga riko-ini haithurwo na mweri kwa bahati njuru akorwo ni chef aturaga riko kana mundurume wotaga mwaki temperature ni eka atia ni abata ucio riu ni ku reduce the total amount of sperms ni kurokire kaundu kange kararehirwo hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki na ni muthuri twendete muno na areka wega muno aranenehia gitrade kiho kia bikibiki boda icio nacio ri ni irekira rugari ni urona engine ya bikibiki eha ikoragwo hau thi ni haha ikarire ri hena itangi na hena engine ringi ona imwe irekirwo na gukurungu urugari ucio wa bata process ya spermatogenesis kana gutura hinya wa undurume karugama nikio icuritio ndirakwira urithie na gukuririo thiete kuu mwitaga shags na mukirie guthie tondu maholiday menjira ona ira tutirakire na holiday na iyo wone haria Ngai aigite hinya wa undurume wa indo cia guku thi na nicio kuona ci very active ta thenge ni very active na cio mirigo ya thenge ri wa mirora ri ni micuhu ta inji 3 uguo niguo turenda turauga atiriri anake aitu ri matige gwikira nguo icio andu akiria ndagitari ri megwika ati andu a kibikibi no ukorwo ni kuri design oi
no ukorwo ni kuri design oe tutirauga ni athatu no turauga atiriri process the total number the total amount the count the quantitative niguo ndirauga atiriri nigetha kwirigitira riu ri ndingimenya no agituikire nake rucini agethamba na mai mahehu agacoka gutindaga bikibiki riraga badudududu no ho uikarire ri ukehera ukira yo gikuwa mundu ndagika ciaku cia guthii na bikibiki kana na maithikiri gakorwo no hindi o iyo uikarire niguo aritio horo wa jini ciothe cia anake na cia airitu fashion riu hau niho mugwagira riu tondu riu ri urumanirire na kiundu na niguonete mundu kundumiire ka SMS kana kanyamu kara getagwo WhatsApp akandumira airitu mekirite nguo cia jini na ndie na uru nacio no amikirite itagwo benjo benjo no ri ndio ikiragwo naki kana ni maguta mundu ambaga kwihaka nigethe inyururuke ingire na anake no mareka uguo agekira benjo umenye ni wagiria thakame yaku icere umenye ni wekira urugari ciega wewe na benjo na no nigucoka ugie kadida tondu kadida ni imwe na atimia igutwika chronic ndikahona tondu kirugari kiria kia ngueria yari ya kuria marima makwenjwo mahigari urugari ucio ri ni wongagirira wongerereku ni wongagirira gukura kwa kadida haya turathi na mbere na kwaranigiria na ndagitari Nyathio na arathi na mbere na gukorwo agitwira maundu megi hinya wa undurume na muno a mbeũ nini agakiuga ni magirire gukorwo makiria wega kindu kia mbere urie wega irio cia unduire tiga kuriaga chips agathio ugathi kuria ndo riaga irio cia unduire irio marigo nduma ukaria avocado agacoka agakiuga atiriri muno andu a kibikibi andu aria maturaga nduthi na anake aitu aingi muno me kibikibi-ini namba nene ya Gikuyu tiga gutindaga kibikibi-ini angikorwo ni watwara mundu na warikia ri umaka ndo wikare handu hena heho handu hena riero gaikara no tiga gutindaga kibikibi-ini hindi ciothe tondu ni gukorwo igiku affect na waga kwaga gukaga ciana ni undu wa rugari ucio muingi muno na ninjo wena ciuria urenda gukorwo kiurananiria na ndagitari ndendo hure thimu na nigetha tukorwo angikorwo nduri na kiuria ndukahurire ndagitari eterera ikireka riu ringi ria social media hura thimu kwitukira na mbeũ maguriri ma TV yaku na nigetha ucokerio kiuria giaku o giothe ni ndagitari tondu haha ni undu waku we riu ri joria thutha twaria matige gwikira jeans icio iria tight ti matige gwikira jeans nguo ciothe tight ni wrong ni ndamagiria kundu kwina urugari muingi na gwiciragia ati athie gwitagwa ngajakuza athie guthambira athie gwithamba arume ni matigire gwithambaga na mai mahehu na inyu noguo muku reduce ki uhoro wa mbegu ni tuguthie step iyo ingi ndimahe uhoro wa riri meikarire na ona no tukugerete kwa njohi tukari uhoro wa njohi mamenyerere muno menyuire ya njohi ona korwo niyo ya micuba ya nakire tatu bas wigithina-ini tucoke tuke riri hakiri stress yo yenyewe ni reducaga indo icho ithatu stress na imwe ni inyue mumarehagira inyue atumia ni utindire ukigia mwanake reke tu thimu ndagitari tuthii na mbere hello yo wahala gutire na uru kuhana atia gutire ko gitoko ikwaga takanagara gatanga ngirie ndagitari ndi mwega muno ni ndageithika na ni nditagwo Kariuki yake murora ndio hata betagona niguo Kariuki na ndagitari ni kwenda maundu maingi muno hau muno uhoro wigie mĩbuto ya jeans ni ndambie kuhamuka toni ona ndire mũbuto ũngĩ ndure mũbuto ũngĩ no ya jini ni ndirana na jini no ndagitari ngona kumuria andu atuhumagira jini ni twajie kumike kana ni twajie kugura ĩngĩ pagi ni egutwira ni aramaramio ira no athira mutiga kwihihinya mĩbuto ĩrĩa ũmĩaramie mũno rĩ tũmaga mũndũ atuĩke pagi na nĩonagia mũndũ mũkũrũ na mũtirakĩenda gũkĩonwo mũrĩ akũrũ
Ũgũthura kũgĩa twana na kuoneka wĩ mũkũrũ. Ona nguo ĩyo ĩ thĩinĩ ĩyo mwĩtaga wa front igacekehe gakũgatha rĩ. Mekire. Ciendagwo iria cia tene iria ciarĩ cia green iria kĩbagi kĩu kĩna thĩ kĩu nguo ya thĩinĩ rĩ. Ciathirire. Nĩ gũtumwo itumagwo nĩ andũ. Ndũkĩgũre gathikati. Oi Ngai. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ndagĩtarĩ. Hello. Mahũrĩra itũrĩ wa rĩrĩ. Kĩrĩa yakwa nĩ gũthiĩ racia. Athi tũkũhũrĩre. We wagwatwo. Ũrie kĩũria na ihenya. Halo. Ũrie kĩũria Benson na ihenya. Atĩrĩrĩ mũrĩega. Nĩ kwega. Tũrĩega. Wangĩcikwaria mũkwari nyekena thengio atĩrĩrĩ. Wĩ smart mũno. Thengio mũno. Na rĩu ndĩna kĩũria. Ta mũria atĩrĩrĩ. Nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ mũndũ angĩrĩa atuĩke harĩ raini-inĩ biũ. Nĩ tũkwĩrwo. Rũcinĩ rĩ ũkarokera ngwacĩ igĩrĩ na ndũma igĩrĩ. Nĩ ũkũmera. Nderwo nĩ ngũheo kahinda. Tũkũnyita ciũria. Benson nĩ waigua? Nĩ ndaigua. Ikara hau wĩrwo kĩrĩa ũrĩgũthaga. Sawa thengio No mũno. magondobia andũ matingĩaga hau. Bye. Tuoe thimũ ĩngĩ 1. Hello. Wangeci. Yo. Nĩ wageithĩka hau mwena ndagĩtarĩ. Tũgeithĩkĩte mũno. Kamwero wa njoki nĩ ũkai. Niĩ ndikĩrĩ haha maĩ mahiũ. Nĩguo wega mwana witũ. Ndũkĩũrie kĩũria. Wa mbere nyambe kwĩra wĩ smart mũno. Oh, thank you. Na harĩ ũndũ nderuta na ndagĩtarĩ. Ũhoro ũyũ wa gwĩkĩra nguo ikahahama mwĩrĩ. Nĩ ndĩramenyerete gwĩkĩra ũguo mũno mĩbuto ya jeans. Na rĩu nĩ ndĩrona nĩ kwararamio kana ndige. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga no gũcongratulate nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo. Mũthiĩ na mbere na nĩ wega mũno. Thank you. Andũ matige kũhihinya twana. Nĩ toka Kiambu. We. Kiambu kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ũyũ ndagĩtarĩ ndũkĩmũrie kĩũria. Hello? Tũraria nawe Kaniũ. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Mũrie. Marĩtwa njĩtagwo Emilio. Ngwendaga kũria ndagĩtarĩ. Tondũ rĩu nĩ harakĩaria ũhoro wa mĩhuto rĩu andũ matigekagĩre mĩhuto ya jeans kana nĩ atĩa hau hangĩ nao andũ arĩa maciaraga ciana cia airĩtu peke yake no thĩna ĩkoragwo ĩkĩ. Nĩegũtwĩra thaa ici. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Twambĩrĩrie na gĩkĩ kĩa mũico. Nĩ research yanekwo ĩkonania matumbĩ ti mũtumia ũtuaga kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu nĩ mũndũrũme. Mũndũrũme nĩ mũndũrũme ũnditamainaga kana gegũciarwo kahĩĩ kana gegũciarwo kairĩtu. Na nĩ kũrĩ kĩndũ ndigĩte na gĩthũngũ njoke njari ũrĩa ngũkĩhũthia predisposition ya family. Ũkona kũrĩ mafamily mamwe genetically rĩ chromosomu ciao cia tũirĩtu nĩ nyingaingĩ gũcinda chromosomu cia tũmwana. Number 2 nĩ rĩrĩ nĩ twĩkĩte research tũkona sperm cell kana hinya wa ũndũrũme wa kahĩĩ na wa kairĩtu cirĩ ũtiganu mũnene mũno. Ũkona ĩno ya kamwana rĩ ĩkoragwo very fast. Na wĩra ya kairĩtu rĩ nĩ thiaga o ta ũrĩa tũtwaranaga na gũkũ nja. Ihenya rĩa mũirĩtu rĩ nĩ rĩthiaga rĩ inina nini. Koguo harĩa mũndũrũme hĩndĩ ĩyo mekuonana na mũtumia wake kana na mwendwa wake rĩ angĩkorwo hinya wake harĩa araũ deposit kana harĩa araũiga nĩ hakuhĩ mũno na harĩa itumbĩ rĩrĩ rĩ athiĩ na thĩinĩ mũno ĩrĩa nĩ wahe chance ya kairĩtu tondũ ĩno ĩngĩ rĩ tũkwendaga cienyeranie citeng'eranie. Koguo rĩ kũrĩ andũ maiguaga thithi makeherahera hĩndĩ ĩyo ũreherera rĩ ũrongerera tũirĩtu.
koguo tugaga atiriri na githungu ri na riu ti unfortunately muthenya ri for a boy deep penetration haya tugacoka tukauga atiriri tugeka research tukona atiriri kwi pH ya kamwana ri yendagwo slightly acid ururu wa na kuu thiini na ni kuri douche iheanagwo imwe ni ya vinegar na iria ingi ni ya sodium bicarbonate ni igatari ho no kiu ni science kiu ni medical ni mundu desperate ya kwa Dr. Kivi akauga ni ndi desperate na kugia kahi ni undu wa gitumi giki na giki na giki na mbeũ ĩngĩ nĩ mĩrĩre nĩ kũrĩ mĩrĩre yongagĩrĩra macumbĩ marabĩva kairĩtu gũcinda macumbĩ marabĩva kamwana mĩrĩre ndĩrona ĩyo ĩ topic ĩngĩ ngũrani na nĩ kwendeka tondũ nĩ kũrĩ preferences nĩ ũkuona andũ nĩ mendete wahota kũigua mũtumia arenda kamwana nake mũthuri arenda kana marenda mũtukanio koguo nĩ topic nene mũno ũcioria kĩũria na yandekwo research nyingĩ mũno na niĩ nĩ heanaga notes icio nĩ ndĩ ciakwa thondekete how to conceive a baby boy and how to conceive a baby girl no ndĩmerĩre harĩa marĩgĩra maratathi nĩguo rĩu rĩ tũtikĩarĩrĩria ũhoro wa jini tucoke rĩrĩ tuma mĩhumbĩre-inĩ kũrĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ woria kĩũria gĩa bata nĩgetha tũke mĩhumbĩre-inĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mandwell na mĩhumbĩre oria atĩrĩrĩ mũndũrũme agĩrĩire kũheo irio irĩkũ nigetha agĩe na hinya wa ũndũrũme na ndambĩrĩria nyuma out of tune no ndambĩrĩria kwaria ndauga kũrokagĩra cebe kũrokagĩra indo ciumĩte rũraya amwe na meciragia mekũrĩa irio cia mĩkebe nĩgetha atĩ moneke nĩ agoro nĩ akĩrathi mwagwa magwĩte tuothe kenda ũnyitĩte kamwe ova 10 rokera nĩ ngugĩte mĩraru kana mĩtore kana irigũ rĩothe na ũrĩe rĩmwe rĩrĩru na ũrĩe maya mangĩ either no makimwo ĩrĩa ĩtagwo mashed banana kana no matherũkio rokera gĩkombe gĩa ũcũrũ preferably ũcũrũ ũtukanĩte ine mũhĩa mwereo gĩmbĩ ũguo kĩriguo gĩkũyũ gĩatũraga na njugire ũhoro wa kĩihũri ndĩrahoka atimia nĩ maroya nũti ũngĩenda nawe gwaku kwagĩre na mũndũ ũyũ akorwo ena megutha macokete kuga anga mandacũ ndiĩ kũrĩa kĩu kĩrarutĩrwo mũbindi wega twauga irigũ twauga ũcũrũ iria na iria rĩkuo bũrũri ũyũ wĩna iria rĩingĩ mũno ta rĩu tondũ mbura hĩna haha rĩ Nyandarũa ĩkũgĩa iria Kiambu ĩkũgĩa iria Murang'a ĩkũgĩa iria nĩũyũ na gavana waku wĩtagwo wa iria etagwo wa iria nĩ iria na rĩhororokaga hororo rĩu njũrie atĩrĩrĩ Mĩrũ no iria njũrie atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndĩraharĩria mũthuri wakwa breakfast ndĩmũhe irigũ na rĩmwe rĩkorwo rĩrĩru mau mangĩ itha ndĩmũkimĩre kana ndĩmũcamũkĩrie tene kwarĩ gũkũmba rĩu hau nĩho tũrehera tondũ rĩu microwave ndĩhota gũkũmba nĩguo ndĩmũtherũkĩrie kana ndĩmũkimĩre ndĩmũkimĩre ta kamũkimo njoke ndĩmũhe gĩkombe kĩa iria mũndũ ũcio nĩ wamũharĩria mũhe ndũma na ngwacĩ na hau ararĩra rĩ ekũrĩa ciothe hamwe kana arĩe kanini na nũĩ ũngĩka mathabu ma mũgate cost ya mũgate na karwatũ kau ka ndũma na irigũ rĩmwe na ndũ ici ciraithi ici tũraria ũhoro wacio rĩ ciraithi itirĩ na ũthũngũ na cina raithi na ci available cikuo na mũndũ ũcio rĩ mũira gũtuke every minute mũndũrũme ambagĩrĩria gũtura bilioni 1 ya hinya wa ũndũrũme wa sperms every minute rĩu nĩgetha tondũ nĩtũgũcokereria twenda tuoyaga karatathi nĩgetha twandĩke irigũ ndũma iria ngwacĩ ona kĩmwanga kĩngĩoneka rĩ na yams iria na cirĩ ũkuona nĩ icokio ta rĩu kũroira rĩ harĩria atĩ nĩ ũkũhanda ikwa haya
Twina ndagitari twamba tweka breakfast tuguka ranji na hwaini riu any time tugathi haraya mwiroreri ni turacokereria na ndagitari Nyathio na nigetha tukorwo tugicokereria hinya wa undurume muno kuri anake anini aya makomethina mangetheirwo ni thina wa kwaga ciana ni undu wa mikarire mihumbire na mirutire ya wira na nigetha tukorwo tugicokereria na rurire rwitu rukorwo ruri rwa gutherema ndugathi haraya riu turacokereria nigetha twaririe uhoro wa mirire uria mundu agirire gukorwo akiria tondu waria wega ona mirimo ya cancer diabetes iyo ndugukorwo ukionana nayo ndugathi haraya ni tugucokereria. Good morning, ni twacokereria ringi twina ndagitari Nyathio turathii na mbere na kwaraniria maundu megie hinya wa undurumo na muno agakorwo agiturehera uhoro uria wandikitwo thini wa The People Daily gatheti karatathi ka mbere uria mutino uria ukuriire mbeũ njĩthĩ na muno anake kwaga ciana ni undu wa mihumbire mikirire mirire na nikio twi haha nigetha ndagitari akorwo akihonia micii itu na ndagitari ni twacokereria karibu riu ri turikirerie na irio tuona breakfast tuthie ranji na turikie sapa nigetha twariririe uhoro wa depression na inegene ria micii turikire riu tuthie ranji atiriri iyo niyo njihire ranji nirio mariaga waru ici cia niguo riu mathire riri ukona kwa jona tigana ta riu ri mararehagirwo irio cikiritwo kamunyore-ini irio icio ni riri ni chips na he kindu gitagwo mutura no wite anything na ndukoragwo wi mutura by the way no wite smoky no wite sausage ginya sausage icio no mutura mundu wa wi kai he kindu na ni rejected starch akoragwo ari starch reject ikoragwo icio riu urona arekirirwo mundurume o arekirirwo ma chips ona ni gutuma muiritu akorwo ni boss agirira tu chips na hau na mutura omwe wagwa egenio uria tukugite we mundurume urari araji ogwete tuo ukare wagwa kenda wanyita kamwe tondu ni wakiria ai 1/10 mashitaga fries ona itiaga si magemio no gacoka gatokoeria riri manyamu maigagirirwo metha-ini metagwo sauce ya tomato sauce na hau gatire nyanya ona emwe ona karia ga githaka-ini aiya ikoragwo ari riri insoluble starch corn starch igekirwo flavor ona kai mutura koragwo ari ke it is 95% corn starch igacoka aiya ukani riu ri mundurume araria sausage na ni starch na riu ri gwenda mundu umwe ahure thimu a challenge ajire guku kuonekaga ati either ni ngurwe kana ugakora ati mundu ungi arauga ati ni nguku no I beg to differ na ndira gi science koguo ri mirire mundurume mwega aigagirwo itaha tarora wega itaha riri rina mbembe rina mboco rina oharia tuma irigo rina nyeni either ni cia kahurura kana ni cia mathoroko hena kiwaru hena noe balanced diet itaha ria koragwo riu thiko ici ri tondu na rio ritikirugika ringi na gas ri at least ni hakorwo indo ithathatu hakorwo greens ndukanatige icio na thutha aikorwo ni kwenda hinya wa undurume ndukanatige ma starch macio turari uhoro wamo especially starch ya irigo na ya kiwaru ndukanatige indo igwitwo noe kana mboco kana sauce ya protein icio akire indo tungiona na cikuo katari uthayo ona inywa tumia mwagire makenda kuria nyama waruga nyama magwa ningi atiriri nyama ri by the way wagirwo ni kuria karungo ka nyama gatakinyiti 1/8 of a kilo probably per week andu aria vegetarian ni research irauga atiriri they are better both in bed na mirutire ya wira na ona kugia twana wauga mbembe ranji hena hagie na mbembe hagie na waru kana irigo hagie na greens na hacoke kindu kiu kingi extra supplement mutumia thire na kou mugunda
akorera noe ekira ho ona ni gwathiaga ringi na ringi ri ukona ni acemanirie na nduma ingi ikugwite na kou owa wega amikira hindi ya gukima kengwire ona akoro ukire guku Nyairobi kana matauni gukorereire na githeri gikarange kina kiwaru kimwe na kina mboco na kina mbembe na ona akoro no mboga cia kabici tikaigo cicambia kana cia green is even better na indo icio tari uri tari kengwire kimera gikiriu giukite na kirambiriria next week niguo mbura ikahororoka ni andu aigana meguita terere mugunda na managu na ni irio cia narua within 2 weeks wina terere muingi ona ciekuragia na ite na kou kiugo-ini gugikura no twathomithitio ni muthungu nigetha tuhote ri ati icio ni cia thini koguo ri rekai tucoke na kou tondu o mathie kuria ri ukoragwo na mararia mboga icio ci njithi haya raji ni twarikie tuthi sapa riu hau ri mundurume mwega ri ni ari gakima tutinarega nayo no starch na riu hau niho onera gichanzi kia riri tondu riu ni mutumia ni ara expect ni onire mathaka na ona korwo no muiritu wa gukiruga kana uri ugikirugaga ni onire gichanzi gia gukorwo hihi ni orurie na kuuka na kamwanga ni akorwo ena kindu ta o irigo riria twatinda naryo by the way irigo ri andu aitu ri na ritiendaga mai maingi ona tita macio mararwirwo by the way irigo ri nirio the most common fruit in the world nario ikorobia ri nio richest haya nigetha tuwe feedback ri jokerere andu breakfast raji na supper breakfast wauga ni irigo wauga ni gikombe kia iria ndoma ucuru gwaci na ucuru haya raji wauga atiriri ni ndoma ni irigo wauga ni githeri kiwaru kana mukimo na greens kana irio kindu kina nyeni exactly waino wauga ni haha tukuria ngima na nyeni cia greens ucoke urehere mundu giki avocado umwikirire exactly na igikombe kia iria na riu ri hau hothe all through koro no kuhoteke matunda maya mutwaraga ruraya kwanja itunda riho ritagwo ibabai he mundu wokire na haha na nake ndio ndeto cia Murang'a na ikidominataga muno atwaraga ruraya mainavu hips and hips per day container per container ugiuria ndo Murang'a murite mainavu maigana ri kai murega kuyuria kiuria kiu niki mathiaga gwika ate aruraya meciri ethia gwika ate aruraya miriei ibabairi ririei tondu icio ni ciundo cia ku digest wow reke tukorwo tukirora ciuria igiri kana ithatu na nigetha tuone mandu maraugatia John Carl akiuga what of kuweka laptop kwa thighs ni njuru muno kindu giothe uraigirira gikaruta urugari ona laptop kumeigirira guku mirigo-ini ni uru muno meigagirire haha metha iguru laptop igirirwo metha iguru reke tucokerie cio ngi Kimani wa Wanjiru nake gukoretwo oria atiriri ndagitari is true mathai ni arathime ni undu wa kwaga gwikira wa munyinyi ni makoragwo wa munyinyi ahomaga indo agacicokaniriria oh my god ndona gore makoragwo manyugunyukite mariega reke tukorwo tukiweka wakahenya ndagitari Kibe aheaga mbeũ njithi uhoro kamino ndimwendete muno thengio muno thengio thuku mundu gwitwo Kariuki toria ndagitari mundu angimenya atia ena thina ucio twikaga kindu twitaga riri semen analysis na ndiri goro tunyitaga mundurume tukamwira atiriri uikare thiko icio ithano utekuonana na mwendo waku ucoke uke ni tukumenya uria tugukuruta hinya ucio na twauruta ri twikaga indo 10 na cigana na 4 tukarutia volume tugoka shape size tugeka pH tugeka indo icio ciothe turauga cia undrumeri tukamuthimira nigetha umenye kumwarimbiriria na makimenyaga ona wa mweri tiga no kwibanya ri ona magikoragwo moiri riu anga ndirahura riera sorry makioi reke tukorwo tugithii na mbere na ni kurikiriria turarikiriria direct ya umuthi na ni ndona tutige kwaririria horo wa ulcers ni tugaciaririria next time
Gukihoka ni tukugia na ihinda ringi. No tumere atiriri. Haha tukihutiririo guo tondu ni tukugite tukwaria ulcers ino twacenjeria iguru na rwimbo ni rucenjagirio iguru ri kaingi tucokete kuona ulcers ni infection both kwaga twana na ulcers ni kurarehwo ni social meikarire na culture tigaga ikunegenia thuri tigai ate mwe bedroom we niguo ramuria kai waugire ukagura ngari ri ndironire ng'anie na ngari ya muthemba muna kia tukagura ri iruni ruria riu no atuma thie thi na no wamuhe kuremwo nigukuhe kana gaka kana gaka iretu na wamuhe riri ulcers koguo infection ulcers na tugaciaririria muno na twacoka twauga kurakara kana depression ni athuri matige kunegenio ko expect kariri ona haro icio raigua na muragano mayo raigua katari depression ya mundu arenda guthiaga na the heaviest car in town riu agicariririo guo ri makangeana koguo maundu macio manyihe na kindu kiria kingi turari uhoro wakio ni haria tungihota guteithiriria mundu uyu ri amenyeke ati mundurume niwe integral niwe mundu uria wa bata muno. Wow, tugithi na mbere twina ndagitari Nyathio na arathi na mbere na gutwira maundu megie uhoro wa hinya wa undurume na ni turenda gukorwo tugithii thiini wa social media nigetha tuone uria andu marakoretwo makiuga kana uthuthuri uria wonekete kuroneka andu eri in every 10 couple mena thina wa kwaga ciana andu eri in every 10 couple kana couple igiri hari couple 10 mena thina wa kwaga ciana wacoka gukakioneka atiriri 4.2 million Kenyans men ni marenda gukorwo mena guteithiririo na medical health nuthu ya andu a Kenya ni marenda uteithio medical wa infertility kiambere kiuma giki 2 in every 10 couples suffer from infertility na ugakiona ati 4.2 million andu a Kenya ni marenda gukorwo no teithio wa naihenya muno nigetha mahote kugia ciana. Eguo ni uhoro wa ma 2 million endo iki muno na 2 million new infertility couple per year ati kwina ino niyo ya mbere andu eri kuri andu 10 aria mahikanitie mena thina wa kwaga ciana 4.2 million mena ni marenda uteithio wa naihenya muno wa getha magie ciana na 2 million new infertility couples per year. Imagine mataragia twana na ni marenda na mumenye uhoro uyu ri wiho-ini hard copy ino ni ngatheti iraheanwo Free Street-ini na etagwo People Daily na ni research eno ti maundu marameragwo matuhuhu eno ngina kuga ati 30 to 40% ya athuri ni moe na nio marerehereria kwaga ciana ati 30 to 40% of men responsible for infertility cases. Hau ni gwenda guikia kiugo kuma umuthi na guthoma ngatheti iyo njuge atiriri uhoro wa inyue mutari na twanari no horo wa inyue muradili kuoha twanari tugage atiriri tutirage atwana tikugaga ati mutumia wakwa darage atwana ti mutumia urerwo nuthu ya thina ri ni mundurume nuthu ya thina ri ni mutumia abataneni endeni pamoja shikaneni mugiuka gwakwa ri ndamuthaitha muno mugokaga hamwe inyue arume tigai kuigirira atumia kigenyo niguo na ngwiciria ni wega muno ucaranie na ngatheti yo muthi ya People Daily nigetha wo statistics icio giki ni kindu kiandike ino ti hiarase uthie uthome people no merumagirire tondu njokete kuona toguo ndiroiga atiriri kwi media imwe ituraga na waganu ingi ni maheni ingi ni uteti utaratuteithia no riria ndoka kwa Max Media ri ugakora o to ria njugire andu aya mecii mokire mugunda mauma mugunda moka riko-ini mauma riko-ini mathiete borum riu twi nao bedroom kurumirira mundu na gutuma bururi witu wi wothe ukure nikio twi namba imwe in fact ndia kwirire ni twatwikire namba imwe tafarira yari kiratha na teke ngwire tugutwika namba imwe na tondu naguo riu agikuyu nio aingi muno thiini wa East Africa ri population ri gukionania ni ithui namba imwe
thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Tugacokeria Ngai ngatho na tukanyiha muno. Riu ri turikiririe nigetha wire andu meguka guthondekwo ku megukuona atia mundu wina thina nigetha tukorwo tukirikia. Ngwamba ndimahe namba na mumenye ndagitari ndahotaga guthondekana na namba. Kuhurira thimu tondu mahuraga nyingi nginya ikaraga kuingira ikajamana. 0722 534444 0722 534444 gwa kahua headquarters cia kahua. Headquarters cia kahua haria. Haria hetagwo Coffee Plaza. Haria Coffee Board of Kenya kafuro kau ka meza na kiugo kia muico. Kiugo kia muico ni riri andu maikare na marie wega na andu matahoreire ona population ndingiongerereka tiga ona kuongerera population ndeto icio twaria ciothe wange ciarĩ kaundu ngwenda kuongerera ona kugia na andu ogi na mena hinya wa mwiri niguo irutwo no miikarire-ini yo twari horo wayo. Thank you muno ndagitari. Ngai wa muoyo kurathime muno. Amen.